Mwathani agoco kiugo kia muoyo Jesu witu anenehe muriega muri andu arathime ni ndi mwega Kristo wa Ngai ni ahonoketie na akanduria na kirigiriro kia muoyo muthenya wa muthi ndamurehera kiugo kia Ngai githeru kiugo gia kumaniriria kiugo gia gututeithia kiugo gia guturuta ndamwiririo haria ndi ni turithoma kiugo kia Ngai nigetha tukamenya uria Ngai arenda tuikare ndirenda kwaria kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Kolosai 4 kamuhari ga 5 nginya 6 nakio kiugaga atia thiagai na mithiere ya ugi riria mwi hamwe na andu aria matetikitie na muhuthagire mahinda manyu mothe wega miario yanyu yagereirwo ni gukorwo miega na ya kwendeka hingo ciothe niguo mukorwo mukimenya uria mwagereirwo ni gucokeria mundu othe Mwathani agoco ndoka na kiugo giki ni tondu kiugo kia muoyo ndaigiria atiriri kiugo kia Ngai ni gituteithagia andu aria othe tuhonokete kana aria twitikitie Ngai especially mu Kristiano kiugo kia Ngai ni gituteithagia twitheme na maundu matari mega kana tuikare kuringana na uria Ngai witu endaga nie ni ngoragwo social media-ini na ni ndiroragiro nani ni thiaga ku social media-ini kuhafani ku guthikiriria kiugo kia Ngai guthikiriria andu aria angi uria maraiga na koguo ni thiaga na ngacera different social media-ini na ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa social media guka nigetha tugakimenyaga maundu na tugakiguaga so umuthi ndiraria uhoro wa Triza wa Karangũ wa Muraya Triza gitumi kiria kiratuma tukwaririre ni tondu wewe mutumia murathime na we murathime nduri mundu ungikuruma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu kirikaniro ni kiugite uguo ati mundu uria wothe murathime gutire mundu ungikuruma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndoka ndinoka ati nigetha nguhe advice tondu ni njui ni uhetwo advice ni andu aingi ndinoka nigetha ati ngwire ureka haha wega kana ndureka haha wega ndoka tu na maoni makwa na ndoka tu na kiugo tu kia Ngai gukwaria angikorwo ni ugakiona hari ugakiona no ugithikiririe ni tondu kiugo kia Ngai nikio gitu directaga na kiugo kia Ngai kihinya koguo ungigakiona kiugo giki ndiraria muthenya wa umuthi kana ona andu aria angi othe mangithikiriria nigigututeithia ithuothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koguo kiugo kia Ngai umuthi giagitwiro thiini wa ibuku ria Kolosai ati tuthiage na mithiere ya ugi tuthiage na ugi muno andu aria ithuothe tuthuritwo ni Ngai kana andu aria othe twendete Ngai tuthiage na mithiere ya ugi muno especially kuri andu aria matetikitie witikio ria twitikitie Mwathani agoco andu othe aria metikitie kana mu Kristiano wothe kuri maundu maria turumagirira kana maria twiritwo ni Ngai witu kana kiugo kia Ngai turumirire na haha Ngai witu ni aratwariria gatwira atiriri tuthiage na mithiere ya ugi makiria kuri andu aria matari na witikio uria twitikitie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niki kiratuma Ngai witu atwire uguo ni tondu mundu witikitie ndari hindi angihota ningi kuiguana wega na mundu utetikitie tondu we maundu maria ungikorwo wititikitie tiguo mundu uyu ungi angikorwo etikitie maundu macio koguo ri thiaga na ugi riria urathie kwira mundu maundu kana riria urathie kwaria maundu thiaga na ugi kuri andu acio matetikitie witikio ria utetikitie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na turirwo ati ni mahinda me mothe koguo ri Triza wa Muraya gitumi kire ndoka haha gukwira uguo ri ndoka gukwira atiriri Ngai witu ni arakwambararirie na arakuiga hari ori na wagereirwo kumenya hari oraigeirwo ni handu ha social media-ini kuri andu othe maratuona uria twaragia uria tugaga no uria tweciragia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koguo Triza wa Muraya kana ithuothe ati tuthiage na ugi and especially kuri andu aria matetikitie witikio uria twitikitio akaiga atiriri miario yanyu ikoragwo miega miario itu ikoragwo miega na ikoragwo ya kwendeka hindi ciothe agacoka agatwira atiriri hau kamuharika 6 ati miario yanyu yagereirwo ni gukorwo miega na ya kwendeka hingo ciothe niguo mukoragwo mukimenya
uria mwagereirwo ni gucokeria mundu wothe. Bwana asifiwe. Ne lesson ithue turarutwo ithue twitikitie Ngai kana aria ithue twetigirite Ngai kana aria tuwi Ngai, tukoragwo tukimenya uria tugucokeria mundu o wothe. Wathie wacamania na Muithiramu, menyaga uria ungicokeria mundu ucio. Wathie wacamania na mundu utoe witikio, menyaga uria ungicokeria mundu ucio kana uria ungiaria na mundu ucio. He handu ungihota guthima miario na mundu ta mamu wanyu kana mundu murata waku ona kana muthuri waku, hari miario ungithima uria uraria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni ngakiuga atiriri, Ngai witu atuteithie nigetha tukahotaga kwimenyerera riria turaria, tugakoragwo tukiaria miario tukiendeka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ndiraria uguo Triza niki ndiraria ni tondu wa riri, ni njui we muture na ni njui ngoro yaku ni thuku kana ngoro yaku ni tihitio. Na reke ngwire orwimbo ruu uraigire, orwimbo ruu urainire uraiga ati andu acio muku kana andu acio othe wari na muku nao acio matakuiguagira tha, acio magutihagia riu ona ni maingihite ti ta uria wari nao riria wari kuria gwa Karangu. Either sakweria andu magukuaga uru mari andu matari aingi, no riu thaa ici Triza wina andu aingi muno tho ciaku kana andu marakuona nigetha ogwe, ona kana ona kambuni cirakuona nigetha ogwe, kana ona kambuni ingi itangienda kuigua kambuni iria ura advertise ena mionere kana andu ni maramiona kana andu ni maramienda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo Triza ndoka gukwira atiriri, eu muku ucio urainaga andu acio eu ni hindi maingirite. Na reke ngwire matwaranaga nawe minute to minute, kiria giothe ura post, kiria giothe uracokia, uria wothe uraiga Triza. Mundu no kiria o uguo rucini oke akwire Triza we riu ona ni uroraganire. We Triza ri we riu ona nduhoyaga Ngai. Mundu agokira uguo iyo no thu yaku kana mundu utarakwendera maundu mega. Ungi nake agoka akona kaundu karia wa post na ringi kena kaundu kenaho negative waria, agoka nake agathia aga post woro-ini yake, na woro eyo ikagia na andu ta 2,000 maronka kuga we Triza we ni wokoragwo we moru, we ona nikio utangihota guikara na muthuri, we nikio maundu maku marathuka. Triza kiugo kia Ngai ni giatwira ona uri mutihio guo ngoro-ini yaku Triza, ni njui we mutihie ona we mutihio guo. Ngai witu ni aguteithie kana Ngai witu atuteithie tukahotaga kumenya ni atia tukwaria riria twi hamwe na andu aria matari na witikio uria twitikitie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Miario itu ikorwo ya kwendeka, kiugo kia Ngai ni kiiga uguo, miario itu ikorwo ya kwendeka na ikorwo miario miega nigetha tukamenyaga uria tungihota gucokeria andu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ndigukuhitha Triza, tariu heka comment uracokirie he mundu, nie ni ndirakonire no heka comment uracokirie, ndioi kana ni mutumia Triza kana ni muthuri urokire arakwira atiri muthii mugacoku maundu maya, nawe uraiga atiriri Triza ati ehe nie ndingihota, nie ndimutihagie muno na riu nie ndiehota ona hanini ni tondu nie ndingihota. No rathi no ra address mutumia uria wathukirie kihiko giaku, uramwita mutumia wa tatu. Kiundu kiu ni kiroiro ni andu, ni tondu ona mundu angikorwo akuhiteirie cia Triza witu, ona angikorwo raigwa kumwita ngui kana urenda kumwita mumaraya, kiugo kia Ngai ni giatwira ati reke tumenyage uria tugucokeria andu. Tondu riu ri ungigita mundu wa matatu ri twarie mari mo address ritwa riake. Nie njikaraga guku Ruraya na ndaikara guku Ruraya ni nyonaga andu matari hamwe na manyina kana maithe ma ciana ciao na ni mekaga co-parenting wega muno. Koguo ri to nginya onjete ithe wa Kamau, to nginya onjete Ng'ania, tondu ni ndiritwa riakwa Waithira, na angiko ndiritwa riakwa Waithira ri nduki address ritwa riu uria riagiriirwo unjire Waithira. No riu Triza wathie kuga ati wa matatu umenye hau ni ukuoneka ndunaria kiugo gikiega, ni tondu ucio ni mutumia kana ni muiretu nena ritwa riake na riu no anyita nena ritwa riake
Nĩnjũĩ nĩ ũraigua tonge mwĩta ona ngui, nĩnjũĩ nĩ ũraigua tonge mwĩta mũmaraya, no rĩu harĩa ũkinyĩte Triza witũ nĩ handũ he igũrũ mũno, na handũ hau ekwenda ũkĩhakinya, handũ hau ũngĩgathiĩ ũkĩhathiĩra Triza nĩ ũgũkorwo ũkĩneed a lot of wisdom na gũteithio nĩ Ngai. Nĩ tondũ reke ngwĩre o rũcinĩ kũrĩ andũ marĩũkaga na magagũikia kara maniũrũ Triza, no kaigua rĩu ũkwĩra mũndũ aya atĩa, no rĩu nĩwe Ngai agũteithie Triza witũ. Oguo kiugo gĩatwĩra atĩ ũkahotaga kũmenya nĩ atĩ ũgũcokeria mũndũ, tondũ andũ arĩa ona angĩ maroka gũkwĩra ũguo rĩngĩ ona ti andũ metĩkĩtie kiugo kĩa Ngai, kana mangĩhota ona kũmenyerera kĩrĩa mararuta thĩinĩ wa kanua-inĩ kao. No macokio kiugo kĩmwe ũguo nĩgetha ũturwo na ũigue ũru. Rĩu rĩ Triza witũ ingĩkũhoya Ngai witũ agũteithie kana ithuĩ atũteithie atĩ tũikarage kana tũhotage gũcokeria andũ twĩna ũgĩ. Triza tareke ngĩkwĩre rĩu wĩ mwega na wĩ mũnene harĩa ũrĩ, na wĩna brand wĩna cio kana wĩna andũ makũhete wĩra, koguo rĩ gũtirĩ mũndũ kana kambuni ĩkĩenda kũigua atĩ nĩ ũthire na kũu waruma na Triza witũ, nĩ ũthire na kũu waria ũru, nĩ ũthire na kũu I don't know, no gũkũ mũndũ ũngĩiguo nĩ weka kaũndũ gatarĩ kega. Gũtirĩ kambuni yendaga kũigua atĩ no ĩtanio na mũndũ tawe, tondũ rĩngĩ nĩ ũgĩthire weka kĩũndũ kĩbane, kĩũndũ gĩkwarĩrĩrio na especially social media-inĩ. Koguo Triza witũ kana andũ ithuothe twĩmenyerere nĩgetha Ngai witũ atũteithie. Harĩa Triza hau ũrĩ kwĩ maintain, you need a lot of wisdom, you need a lot of grace, you need a lot of gũkirĩrĩria, you need a lot of kũiguaga rĩmwe maũndũ ũkareka mahũtũke, no kamenya hau nĩ werwo, no nawe ũkamenya atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka stressed, wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũmia, wagĩrĩirwo nĩ gũikara wĩ mũrũmu, wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũkĩmenyaga atĩ ĩno nĩ social media, na ĩrĩ social media-inĩ kila mũndũ no okĩre na kĩũndũ na ige ũrĩa arenda kuga, kana ona akũrume, kana ona ende kwaria ũrĩa gũkwaria. Koguo rĩ reke Triza witũ nĩ njũĩ wĩ mũhate, na nĩ njũĩ nĩ ũraigua ruo, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ marakũria ciũria, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ, wagĩrĩirwo gũthiĩ ũũ. Ciana ciaku no nginya ũcibaitĩre. Rĩu thaa ici Ngai nĩ agũteithĩtie at least nao nĩ ũkoretwo wĩ stable hanini. Angĩkorwo no ũigue kwenda kuoya ciana ciaku mũco-parent na ithe wa ciana ciaku, it's well and good, tondũ rĩu mentally rĩu wĩ stable Triza, na nĩ wega gũbaitĩra kĩhoto gĩa ciana ciaku. No wakinya nĩ kaũndũ ga gũka gũkorwo ũgĩcokanĩria na andũ social media-inĩ, nĩ ũgũtinda ũkĩhatĩka, tondũ ndũrĩhotaga gũcokerio kila mũndũ. Ũmũthĩ okaga gũikia kanua, rũciũ agokaga gũikia maniũrũ, rũciũ ũngĩ agokaga agagũikia maitho-inĩ, ũngĩ agokaga agagũikia matũ-inĩ. Triza witũ o mũthenya ũrĩtindaga na haro, na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio rĩu arĩa mararĩ amuku aku nĩ andũ aingĩ rĩu thaa ici marakũrora ũũ Triza, mone ũrĩa wa comment nĩgetha mathi mandĩke, nĩgetha maige ũyũ mũtumia comment ũũ, ũyũ mũtumia aiga ũũ, ũyũ mũtumia aiga ũũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaiga gĩatwĩra atĩ tũmenye ũrĩa tũrĩcokanagĩria na andũ. Ngai atũteithie mũno, Ngai atũteithie mũno, ona tũrĩ aturie ngoro, ona ngoro citũ cikiuraga thakame, Ngai nĩ atũteithie tũkamenyaga ũrĩa tũrĩhotaga gũcokanĩria na andũ, tũkahotaga ũrĩa tũrĩhotaga gũikara na andũ, tũkahotaga ũrĩa tũngĩhota gũcofu maũndũ maitũ rĩrĩa twĩna thĩna, maũndũ marĩa tũngĩenda tũmacofu, tũkamenyaga nĩ atĩa tũkũmacofu, nĩgetha nake Ngai witũ akoragwo hamwe na ithuĩ. Reke ngĩkwĩre kũhonoka it's not like rĩrĩa ũtarĩ mũhonoku, nĩ tondũ andũ makoragwo makũroreirie ũguo, mamenye Waithĩra wa kiugo kĩa muoyo arĩ atĩa, ekuaga atĩa, aragia atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ aigaga. Koguo Ngai witũ agũteithie na Ngai witũ atũteithie ithuothe tũikarage kũringana na kiugo gĩkĩ Ngai witũ atwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No nyonire ka video kangĩ ga ciana ciaku makenete mũno na kairĩtu kangĩ gatarĩ gaku, na reke ngwĩre ciana they are very innocent. Nĩkĩo kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ũhanĩtio ta wa twana, tondũ ciana itirĩ maũndũ cikuaga. As long as nĩ ciona mũndũ wa gũthaka nacio, mũndũ friendly, gũtirĩ mũndũ makuaga. Niĩ njikaraga Rũraya na ciana ciakwa ona nyingĩ ngoraga cithiaga gũthaka na athũngũ,
nĩ tondũ mationaga rangi matireyona o nĩ airũ marona mũndũ ũrĩa marathaka nake rĩ no mwana tao araria gĩthũngũ tao gũtirĩ accent nĩ ĩmwe meciria ya maũndũ no ĩmwe nĩ tondũ makĩrereirwo gũkũ kwoguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩaga gũthaka na ciana icio rĩu ona niĩ ingĩthiĩ park ngore mwana wakwa nĩ athiĩ kũrĩ mũthũngũ nĩ amwĩra tuthake nake kana tuthake nawe niĩ ndirĩ ũndũ njũragia tondũ nĩ ndĩramenya ciana nĩ innocent kwoguo rĩ andũ nĩ maraigaga twana tũu nĩ tũrathaka wega na nĩ tũrakena na reke ngwĩre nĩ tondũ twana tũu nĩ tuoĩ atĩrĩrĩ mwana ũcio rĩ hau mena ithe wao nĩ wanyita kwoguo rĩ no nginya makorwo mena rapero njega na makorwo mena vibes njega kwoguo andũ matiagĩrĩirwo nĩ kũria twana tondũ twana nĩ innocent o toguo ndamwĩra ciana ciakwa ingĩthiĩ handũ itimenyekanaga kana iraria na mũthũngũ kana iraria na mu black tani reke twana tuitũ twendane ũrĩa tũngĩendaga ona kana ũririkane hĩndĩ ya post election rĩrĩa andũ maikaraga Nairobi gũtirĩ mwana wamenyaga gũkũ nĩ kwa Onyango gũkũ nĩ kwa Mũtukũ gũkũ nĩ gwa Kariũki ciana ciothe ciathakaga hamwe o nginya rĩrĩa guokire gũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ng'ania Ajaruo maime kana Aikamba maime hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikana Kamainis nĩguo gũkire gakĩra my sister atĩ ang'ania nĩ akabira yumĩte na gũkũ Western na ithuĩ tũrĩ kabira yumĩte gũkũ kwoguo twana tũkoragwo twĩ innocent nĩ ndĩ twana tũnini mũno na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa ciana tondũ nĩ nyonaga maũndũ marĩa meciragia nĩ maũndũ different mũno na ithuĩ kwoguo Triza wa Mũraya niĩ ndinoka gũkũhe advice niĩ ndoka tu kuga kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ndĩraigua nĩ kĩagĩrĩire kĩndeithie na gĩteithie mũndũ ũngĩ ona gĩteithie we Triza angĩkorwo nĩ ũgũgĩigua so Ngai witũ amwende na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na agũteithie Triza mũno nĩ tondũ brand ciaku no nginya ũci maintain wĩra waku no nginya o maintain ona angĩkorwo nĩ ũgũgĩthiĩ ũgĩra ciana icio ciaku menya ciana icio ciaku no nginya ũgĩcicaragĩrie gĩa kũrĩa onakorwo nĩ irĩgĩteithagio nĩ ithe wao kwoguo rĩ gadi ngoro yaku gadi meciria maku gadi rũrĩmĩ rwaku nĩgetha ũhote ku maintain brand ciaku na brand icio ciaku nĩ njega na nĩ ũkũgĩa na nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũngĩhoya mũtũ subscribe twĩtaga kiugo kĩa muoyo by Waithera tũtirĩ aingĩ tũrehaga kiugo kĩa Ngai social media-inĩ nĩ tũrehaga TikTok-inĩ nĩ tũrehaga Facebook-inĩ na twĩ YouTube-inĩ kwoguo mũngĩtũ subscribe gũkũ YouTube no tũkene na no tũcokie ngatho comment hau ũnjĩre haha Waithera na wa kiugo kĩa muoyo haha ndũnaiga wega rĩu nawe ni ndũ comment ndũnjĩre ngũgĩtĩkia ngũkĩthikĩrĩria opinion yaku nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa ũrenda kũnjĩra tondũ nani ũrenda kũnjĩra o kaũndũ o ta ũrĩa nani ndĩraria kaũndũ kau kwoguo mũtũ subscribe mũtũ commentire na ona mũraiki nĩgetha mwatũ commentira kana mwa share kiugo gĩkĩ gitũ kana kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩgĩkũhota gũkinyĩra mũndũ ũngĩ enda kũigua kaũndũ ta gaka twaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai witũ aromwenda Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega ndĩ handũ woku handũ mũtitũ-inĩ kwoguo nĩkĩo ndehũgũra ũguo tondũ nĩ wega hĩndĩ ciothe gũkorwo ũkĩmenya surrounding ciaku iria wĩnacio reke ngũhoere Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndakwenda mũno na ndagũtĩĩa kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga gĩkĩega na gĩtũraga gĩgĩtheru Mwathani na gũtirĩ hĩndĩ kiumaga gĩtegũcoka kĩhingie ũrĩa gĩagĩrĩirwo nĩ kũhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndakũgoca mũno na ndakwambararia ithe witũ nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa mbere wa wiki ĩno Mwathani Ngai witũ nĩ ndahoera mũthikĩrĩria wakwa wa kiugo kĩa muoyo o kũrĩa angĩkorwo agĩthikĩrĩria kana nĩ YouTube-inĩ kana other social media-inĩ Ngai ũmũrathime Mwathani ũmũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kiugo gĩkĩ twathoma gĩtũteithio na ithuĩ Ngai nĩgetha tũkahotaga Mwathani gũkorwo twĩngandĩte mĩthiĩre-inĩ itũ ngoro-inĩ citũ maũndũ-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo watwĩra Mwathani tũkamenyaga ũrĩa tũrĩikaraga na andũ arĩa matetĩkĩtie ta ithuĩ Ngai na ũrĩa tũrĩcokanagĩria na andũ arĩa Mwathani tũikaranagia nao Ngai nĩgetha tũhotage gũkorwo na kiugo gĩaku Ngai gĩtũngandĩte kana gĩgĩtuonia ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara Ngai Mwathani andũ arĩa othe mangĩkorwo mena need Jehova ndamahoya Ngai ũmaririkane Ngai ndahoya Mwathani ũmarathime Ngai mũndũ wothe wĩna ibatara arenda Mwathani kana nĩ wagi kana nĩ mũrimũ
kana ningĩ ona nĩ maũndũ aragweterera Ngai na ndũrĩ ũramũhingĩria Ngai. Hingĩria ciana ciaku Ngai nĩgetha mamenye atĩ we wĩ Ngai na andũ mamona makaiga nĩma andũ aya metĩkĩtie Ngai na nĩ mendetwo nĩ Ngai wao Ngai. Kĩende athikĩrĩria akwa a kiugo kĩa muoyo na subscribe othe kana arĩa othe megũthikĩrĩria Ngai mekũhũtũkana na kiugo gĩkĩ marathime Ngai no mende Jehova no matũrie na riri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Nĩ ũkũmarathima magĩcoka na magĩthiĩ Ngai ona magĩikara mĩciĩ-inĩ yao Ngai. Wĩ mwega na wĩ mũthingu Jesu. Na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Muri andũ arathime.